Mihang'o ya gwikira kirore mbanjeti-ino ya njoherera itongoririo ni murugamiriri wa motungata ma muingi thirikari-ini Joseph Kenywa thingira-ini wa iregi. Mathabu-ini maya kamiti ya ithurano na mihaka ni hitukirie muigana wa ciringi mbirioni 12 cia gukinyaniria githurano kia upresident kiria kiratanywo gukorwo kwa tariki 26 mweri-ini uyu. Oho ciringi mbirioni 25 ni hitukitio kuri ministry ya githomo cia gukinyaniria mathomo ma secondary matari marihi kuuma Januari mwaka-ini turorete wa 2018. Nacio ciringi mbirioni 6 na milioni 700 ikagayo ciri cia kugura mbembe niguo gutigirira Akenya mari na irio njiganu na cia thogora wa thi. Naguo mubango wa Inua Jamii uria utanyite kuguna Akenya aria makinyitie ukuru wa miaka 70 na mbeca cia kwirugamirira uhitukirio ciringi mbirioni 3 na milioni 700. O mbanjeti-ini ino ciringi mbirioni 4 ni igaitwo cia gutigirira bururi uri na ugitiri muiganu. Naguo muigana wa ciringi mbirioni 3 na milioni 900 ukahitukio uri wa kuhurana na ng'aragu bururi-ini. O hindi o ino president ni aumanagia ikaro na gikundi kia Kenya aria mari na mawathe matiganite magutongoretio ni ya bunge David Sankok na Isaac Mwaura aria mamuritwo kurugamirira gikundi giki bunge-ini. Ni macokirie thirikari ngatho ni undu wa mieke iria magairwo hari kwamukira mieke ya mawira oro hamwe na kandarathi cia thirikari. This one is your brainchild, Your Excellency. Ulisema wamama na vijana na watu walemavu katika nchi ya Kenya wamewachwa kwa sababu ya biashara. Your Excellency, today I can say without fear of contradiction ya kwamba Mushiri yeye ndiye aliweka Gabriel Luko KICC na alilipwa pesa. Kuri aria matehotete thirikari ni ikoretwo ikimateithia kugerera mubango wa kwamukira mbeca cia kumarumbuia. We have benefited directly with 300 million from National Government Affirmative Action Fund in terms of school fees, in terms of bursaries, in terms of economic empowerment, in terms of table backing. Maugite mibango ino ni teithitie aingi ao kwiyaka na kwirugamirira matekwirigirira uteithio o hamwe na gutuma maigwe maiganaine na Kenya aria angi. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.